Muthenya umwe thutha wa ruhonge rwa ũngania wa magoti rwa KRA kwaga gũkinyaniria kĩgĩna kĩrĩa rwatanyĩte gũkorwo rũkĩũngania kĩa mũigana wa ciringi tiririoni 1.5, rĩu makinyanĩru makĩria nĩ mathiĩte na mbere gũthugundwo nĩguo gũkinyaniria kĩgĩna gĩkĩ mwaka ũyũ wa kĩgĩna. What we are trying to do is acquire the digital services partner to give us the service to be able to allow KRA to collect taxes at source. Riu njara ciothe ikoneka kwerekerio arĩa marutaga wĩra kũhũthĩra mitambo ya kĩrĩu kana online working. Rũhonge rwa KRA rũkiuga ihinda nĩ ikinyu thirikari ĩneo kĩrĩa kĩrĩ kĩayo. We are considered a leading country in terms of modern software applications and mobile technology, so therefore it means we have to be ahead in terms of now taxation of the digital economy. Mohamed Omar nĩ mũrũgamĩrĩri wa kũhũrana na mogwati rũhonge-inĩ rwa KRA, akiuga no nginya kĩgĩna makĩria gũkinyanĩrio nĩ ũndũ wa gũtabarĩra mĩtaratara ĩtiganĩte ya thirikari. Agenda 4 requires money, so revenue needs to be generated. We are trying to implement Vision 2030, which is our long-term plan, and the work being done by KRA is central to all that. Ona kũrĩ ũguo amwe ya ahũthĩri a mĩtambo ĩno nĩ monanĩtie guoya kwambĩrĩria kũrĩhio magoti maya, makiuga ũndũ ũyũ wa gũthararia mĩikarĩre ya mbeũ njĩthĩ arĩa aingĩ merĩgagĩrĩra njĩra ĩno. Are you not sure that now you're going to bring down what the government, the ministry, Ajira and us are doing by making sure that these people actually never show up, you will never find them, but they're still working and earning. Handũ-inĩ ha mĩthea ũnjũri ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.